Ndakugeithia murata na muthikiriria wa Rwiga rwa Mana mwathani agocwo kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuitukira tabarire no ya Rwiga rwa Mana haria tukaga tukarianira kigo kia Ngai tukomaniriria tugekirana hinya ina nigetha wambiririe muthenya uyu we empowered aikora hitukira handu haceke ukamenya nduri wika tukahoya hamwe nawe ugekirwo hinya no komiririo thini wa thabari no ya muturire ukagia na kindu twitaga na githungu perspective tondu maita maingi kiria tukoragwo tukinidi nigetha tuhote ku move from point A to point B ni kindu gitagwo perspective na Ngai agatuteithia na gatwika wa gutuhotanira hinya wa wohaniri twagirwo ni gwika atia kana tuiguaga atia riria twamenya mehia maitu ni mohere ni Ngai na hinya uria tugiaga riria twa extend kana twatambrukia moko maitu tukohera andu aria angi aria matuhitiirie na aria mari muku na ithui Ngai agirogocwo riria tunyitanire na Evangelist Anastasia Karanja gado ne atutigire no nyimbo ciake ni tuturaga tuinaga tondu ni nyimbo thaka na nirathimaga ngoro citu na ndendo muthi tumenye ati ithuĩ tutiũĩ kuhotwo ni taki tondu ni tumenyanite na Ngai na ni tutwaraga nake. Karibu sana Anastasia Karanja. Aya ri mahana mwathani wao ayo na matiũĩ kuhotwo ni taki. Karibu sana, Ngai akurathime na gwike wega. Amen. Ndagĩũka hema-inĩ cia arĩa athingu arĩa moyaine na mwathani wao, mwathani ũrogocwo. Ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama makerwo kĩama na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria makerũgendo matitiganagĩria, aya matiũĩ gũtiganĩria makerũgendo matitiganagĩria, aya mwathani wao aya matiũĩ kuhotwo ni Ngai, aya mwathani wao aya matiũĩ kuhotwo ni Ngai, aya matakiũĩ kuhotwo ni Ngai mambĩrĩria kuohanĩra matitiganagĩria, mambĩrĩria kwendana matitiganagĩria, mahana mwathani wao matiũĩ kuhotwo ni Ngai. Mwathani ũrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ngai arenda kuga aya matiũĩ igakana gũkũ ngoro ciao inerete taiwa meciria mao maiyũrĩte ũthiku aya nĩ arĩa marugĩtwo kũna meciria mao maiyũrĩte ũthiku aya nĩ arĩa marugĩtwo kũna aya mwathani wao aya matiũĩ kuhotwo ni Ngai, aya mwathani wao aya matiũĩ kuhotwo ni Ngai. Tutakiũĩ kuhotwo ni Ngai, tuhana mwathani witu twambĩrĩria kaundu tutiganagĩria ithuĩ tutiũĩ kuhotwo ni Ngai. Ngai agĩrogocwo, hinya wa wohanĩri. Ũmũthĩ rĩrĩa tũũria atĩrĩrĩ, mundu agĩkũhĩtĩria rĩ na ndarona mahĩtia make rĩ, ona wageria kũmũiguithia nĩ ararigwo nĩkĩ gĩkũrakarĩtie, ũcio rĩu nake rĩ andiragwo nake atĩa? Mundu ũrĩa wahĩtĩirie no gathiĩ kũrĩ wo kamwana, nĩ ndona mahĩtia marĩa ndekire, ndoka kũrĩ we njohera, agakwĩra ndigakũhera ona ndigĩkũhera. Kana hihi nĩ mũndũ wahĩtĩirie na nĩ ũramenya mahĩtia marĩa wekire na nĩ athire, wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa?
twagire ni gwika atia turari horo wa hinya wa wohaniri rire wahitiria mundu ri na ndarenda gukuohera ri ucio nake riekagwo atia ikana riria mundu akuhitiria na ni mwiti muno kana na ndarona ni atia aragwikire we nawe ni woya tundu tunini muno na ihena na njira nene muno ona ndagikwira ni cori ucio nake ria ndiragwo ni atia he mandiko nyendaga muno thini nyendete muno thini kuria Aroma 12 reke thome muraini wake muraini wa yes muraini wa 17 niyo 17 yugaga atiriri mutikaneke mundu uru ni undu wa uru uria mwikite menyagirira niguo mwikage maundu maria mangionwo magirire ni andu othe inyueri geragiai guikarania na mundu o wothe na thayo kungihoteka ni Paulo wandikire andu a Roma mandiko macio to ni amenyaga ni kuri andu tukahitiria na tugerie kuthie kuri o tumere matuhere na hihi maiga matingituohera ona ni amenyaga ni kuri andu mangituhitiria na twagerie as much as possible kumonia mahitia mao nigetha makihoe kuoherwo ona matiramaka kani ukumohera kana ndukumohera. It is up to you. Naturally horo wa brothers na sisters andu mutwaranaga nao na ni kinya andu kariwo uyu ngutiro na kiatia reke gwire ni wega kwamba kumenya undu wa mbere ati uhoro wa kuohanira ni kiria tukita na githungu delegated responsibility we ndungiohera mundu utahotithitio ni Ngai na ni tuonire uguo last week ni Ngai utuheaga grace kana hinya wa kuohanira tondu niwe muohaniri uria munene muno riuri ni wega umenye ati ria wahitiria mundu first and foremost mundu uria wahitiria ona utanahitiria mundu ucio ni wahitiria Ngai no gethie mbere ya Ngai make sure no wa make thayo gatagati-ini gaku na Ngai. That is always the first step. No maita maiti Ngai ni akwiraga atiriri ni ndagikuohera na ni thengio ni undu wa kwirira na kuona mahitia maku ndugithie kuri muru wa thoguo ndugithie kuri mware wa thoguo na ni otitaga muru wa ithe witu na mware wa ithe witu ndugithie kuri onao no kimere no wona mahitia maku makuohere riu tondu na kio kigo kia Ngai ni kimathite uhoro wegie kuohanira magiaga gukuohera reke ngwire murigo ni wa kweherera tondu we ni wageririe uri wothe ungiuka nige ungika nigetha ucokie ngwataniro gatagati-ini gaku nao na ni kurega marega nake Ngai ni akinyaga handu agakwira ndukaigue wina thina ni ndaguset free ni ndakuohera ni undu wa undu ucio urahanikire reke ngwire ni wega muno as much as possible angikorwo ni mundu wahitiire na ni wathie mbere ya Ngai ni werira riu etha mundu ucio nake umwire ni ndiramenya giko kina ndekire mĩario ĩrĩa ndaririe ikana ndabihevire ti wega tuika wa kuojohera no angiraga gukuohera reke ngwire ni woheirwo tondu rihia rĩrĩa wahĩtĩria mundu first and foremost uhitagiria Ngai na riu angikorwo mundu uyu ni akinya handu na ndarenda gucokia fellowship uyu ni atuika muritu ndarenda ku extend forgiveness kuri we reke ngwire Ngai ni akuohera tondu first and foremost utanahĩtĩria mundu ucio wahĩtĩirie Ngai ni aigana wanageria kwira ni sori ona matirona sori yaku tari kindu ni aigana wanageria gucokia ngwataniro na ugeretie rothe ukahota ukamathaitha ugathi hakuhi uturie maruo mere makuohere na ni maregire gukuohera reke ngwire ndwagĩrĩirwo ni guturororo hau ndwagĩrĩirwo ni gutura we slave ya kugeria kumathaitha makuohere thie mbere ya Ngai ira mwathani na ni tuonire uguo last week ati ni Ngai ugaruraga ngoro cia andu ni Ngai ugaruraga ngoro cia maithe kuri ciana ciao kana ngoro cia ciana kuri maithe mao thie kuri Ngai ira mwathani ni thengi ni undu wa kunjohera rihia riria ndekire Charles no riu Charles narenda kunjohera garura ngoro yake hutia ngoro yake no ngimuhe grace ya ku extend forgiveness no ona ngerega gukuohera reke ngwire ni uriricitwo kuma rihia riria wekire tondu ni ugeretie you level best na nigo mandiko matwira inyuiri go igeragia iguikarania na mundu o wothe na thayo kungihoteka. Paulo ni amenyaga ti andu othe mangienda thayo ucio ti andu othe mangigia na horo ucio wa gukuohera na nikio as far as you know no ageria you level best geria guikarania na mundu tocio na thayo no wahiteirie na ni aregete gukuohera
ndukemene ndugatũre oro hau thie na mbere iriu na waya makuhitiirie na matirona ta hari undu mekire mandiko ni mageragia gutuhe formula magatwira atiriri mundu wa thogu akikuhitiria ri thio muone mahitia make no ni kuri angimwe makomayuritwo ni mwitio o na matirenda kinya kuona mahitia macio matirenda kwaria nawe mandiko magakwira nduguke we Charles muthie mumwaririe angikorwo ni akimui uthie mukigeria ukimuwini angikinya handu ni amuregari ndugithie hiyo hana mundu ungi angikinya handu andarona uria ekire ri thie wire kanitha angikinya handu na kanitha ndarenda kumeigua mandiko makaiga ati ndukimutreat ta mururiri no utanakinya hau reke ngwire the most important part ni ati we ni wageririe uria wothe ukihota nigetha ucokie ngwataniro eno nigetha ugie na relationship na mundu uyu nigetha weherie nigetha build bridge wa kendaraca weherie kuigua kuu kwa uru ni undu uria mwekanire the issue here ni ati try your level best geria no riu ri Ngai ni ari kuheaga chances kuma hau in future mundu agakuhurira thimu akagia na kaundu it is your responsibility guthie kuriwe nigetha umonie that you are still feeling big bad ni undu uria wamekire kana undu uria magwikire na no wende gucokia ngwataniro Ngai ni akuheaga opportunity cia gucokia ngwataniro mundu ucio akagia na kaundu hihi akarwara kana akahitukira kaundu karitu Ngai ni akwira gukorwo we guthie we wa mbere thie urugame hamwe nake thie umumiririe mwenie wando tondu naguo wendo ri mandiko ma Ngai ati ni uhumbagira mahitia maingi opportunity iria Ngai ari kuheaga si explore kugeria gucokia relationship iyo itiuga kinya handu akageire ndeteire ndaregire kunjohera iria ndaregire ku apologize asha wewe mundu wa thayu no lirikanira mandiko maratwira kurathimo ni aria mathi thayu gukenari ni aria mathi thayu tondu magetagwo ciana cia Ngai your responsibility is to reach out to them ugerie re wothe ukihota na ku no kugeria nigetha ucokie ngwataniro no igikinya handu ikiremeri the most important thing is that you have done your part na angikorwo ni mundu ahitirie na ni athire na ni wakinyire handu ukiria rais no ahitirie na mundu ucio ni akwire thie first of all to God ira mwathani ndekire undu ndarigire mundu na ngari na ndasurvivire ndethaga opportunity ya kumwira ni sorry ndugature na ngiru tithie mbere Ngai were mwathani njohera it is okay you may have to bear agikoni akire na family mateithie you may have to restore ikoni kindu waire ricokia nigetha andu acio mathie na mbere matigathie na mbere gusava mandiko ni maragi horo wa restitution ntukari horo ucio rucio gucokereria geria uria wothe ungihota nigetha ucokererie nigetha agikorwo mundu ucio ni acabire loss kana he kindu arucire ugerie kimeki position yake ni njega as much as possible Ngai agirogocwo Ngai akurathime na gwike wega ni kunyitanira hamwe nani reke tucokerere our sister Anastasia Karanja ni atutigire no mugambo wake ndo atutigire na nikio no trainer rwimbo rwake muthenya wo muthende ndathie hema-ini cia aria matoi kuhotwo ni Taki ona guoka kuhanira ithuĩ tũtiũĩ kuhotwo ni Taki mwathani arogocwo ari twarekerera tika amen aya mahana mwathani wao na matiũĩ kuhotwo ni Taki mwathani arogocwo Atire oru mahadutura Nanyoge mono kore Moya di Atige hene kakana mata Sonosia osira Gyokai Atire oi guida Nona media Orosia osira Gyokai Atire oi guida Nona media Ayamana Walani wao Ayamatoi kuwaponi Ayamana Walani wao Ayamatoi kuwaponi hallelujah matiũĩ ithuĩ tũtiũĩ kuhotwo ni Taki tuhana Ngai na nikio mandiko maratwira ati tutikanahotwo ni uru no tuhotage uru na gwika wega tutakiũĩ kuhotwo ni Taki murito wa Njuguna Ngai akurathime onawe Ngai agwike wega wikirathimo my brother thengie ni kwirorera wanja famuru Ngai akurathime riu we shabiki wa magegania kuria gwa Githungu na guku gwa Gikuyu Ngai akurathime thengie muno my brother Jane Njoroge ni ndakena ni gukuona
welcome back nitene kumaliria ndakuonire na ni thengi ni ndo akwirorera Karathi Harun we kirathimo ni ndakena ni message yaku Josephat Kimani my brother Ngai akurathime agotuge na gwike wega na muririkane ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ taki when it is in our power on our relationship ithũkĩte atĩa nĩ tũkũmĩcokanĩrĩria tondũ Ngai nĩ gũtũhe opportunity na nĩ twĩ kũrĩ hinya umaga wohanĩri. Amen. Reke tũhoe na twĩre Ngai atuonekanĩre mũthenya ũyũ wothe. Nĩ tũgũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria gũtũmĩrĩria na gũtwĩkĩra hinya na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ na watũririkania atĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũhotwo nĩ ũru no twagĩrĩirwo nĩ kũhota ũru na gwĩka wega. No watũririkania atĩ angĩkorwo nĩ kũrĩ andũ twahĩtĩirie na twageria kũmahoya matuohere nĩ maregire atĩ tũngĩkũhoya tuohere nĩ ũtũheaga nĩ ũcoka ũgatũhe opportunity cia kũminister kũrĩ andũ acio mwathani na nĩ ũhotaga kũheal relationship iria ciathũkire. Wacoka watũririkania atĩ angĩkorwo nĩ andũ twahĩtĩirie kana na nĩ tũgeretie ũrĩa tũngĩmapursue na relationship ĩkaga gũcoka mwathani nĩ ũtũheaga opportunity cia gũcokia relationship icio. Na angĩkorwo nĩ andũ matũhĩtĩire na matirona mahĩtia mao mwathani watũririkania atĩ wendo mũingĩ nĩ humbagĩra mahĩtia manene. Tũteithie tũtuĩke amathi thayu na nĩgetha twĩtagwo ciana ciaku. Nĩ ndarathima my brother na my sister arĩa mathikĩrĩria na arĩa merorera episode ĩno. Reke tha ciaku no tigwi waku ituĩke cia kũmakinyĩra ũmeke wega ũmarathime no matige. Twahoya ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wothe. Rathima wĩra wa moko maitũ, rathima biacara citũ, rathima famĩlĩ citũ mwathani, rathima motungata maitũ namo maũndũ marĩa twĩkaga matuĩke ma kũgacĩra tondũ nĩ tũgũtĩĩte na nĩ tũkũmathĩte. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thengi nĩ ũrutani mwega ũrĩa tũrutĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ririkana forgiveness is a delegated responsibility. Tũhagĩra tondũ Ngai nĩ atũheire. Ngai akũrathime na gwĩka wega. Tindia thayũ nĩ ngwendete na nĩ ũndathimaga na arĩa marajoinire ira thĩinĩ wa Strong Together nĩ tũkoragwo na forum ya Strong Together. No wandĩke message kũrĩ WhatsApp na bio na ndĩtio haha na reke ngwĩre no join that group tũkahoya hamwe nawe na angĩkorwo wĩna kiũria tũkahota kũ explore na tũgagũteithĩrĩria. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tindia na thayũ. Asante sana. Thank you.